Aya nĩ aikari a South C gũkũ Nairobi makiuga mbu yao ya mĩaka 3 rĩu nĩ ĩtĩkĩtwo nĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko. Rũthingo rũrũ nĩruo makaya mao marorotete gũkĩrĩkana mwaki wa rũthingo rũrũ nĩ ahingire barabara ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na kũmaima gwa kũgerera o ũndũ ũmwe na ciana ciao gũthakĩra. Finally tumepata mwenye atasikiza malilio yetu. Finally tutapata barabara, watoto wetu watapata mahali pa kuchezea na sisi wote tutakuwa tumefurahi kama majirani. Leo nashukuru Mungu Mola Karimu na wote ambao wamehusika watu tukutengenezea sisi barabara. Mimi kama governor napeana notice. Ukijua umeencroach barabara ya county, barabara ya national government, riparian umejenga juu ya mto, umejenga juu ya sewer line, wewe uwe hata kama ni nani, kama ni minister, kama kwa serikali, wewe ni mwizi. Thutha wa rũthingo rũrũ kũigwo thĩ kũrũmĩrĩra uge wa Sonko, rĩu nĩorĩtie kanjũ ya Nairobi gũtigĩrĩra nyũmba iria ciakĩtwo mũgarũ na watho hakuhĩ na itangi rĩa maĩ ma mũingĩ o itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ciamomorwo, kuona atĩ mĩhang'o yao mũthenya nyũmba-inĩ icio nĩ thũkangĩtie mĩberethi ya itangi rĩrĩ. Kuna watu ambao wamejenga juu ya pipes na wakazing'oa pipes. Hizo manyumba zitolewe, pipe ya maji iende kwa hiyo water reservoir. Kama kuna nyumba imeziba zile pipes, hiyo nyumba pia next week itaenda chini. CC wa barabara kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu augĩte waki wa barabara ĩyo ĩrĩa kũhingĩtwo nĩ rũthingo rũrũ nĩ gũthiĩ na mbere gwakwo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaũra.